makoretwo makijikiria threats o gwakia ni ndeto ingĩ njerũ. Carol Mathew akorwo akirekereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria agĩtarĩria gĩthagathago kĩrĩa gĩgũkũ kwa Mathew, na makĩria nĩ ũndũ tu wake gũthiĩ na mbere gũtũmĩra rĩtwa rĩa Mathew kũrĩa akĩĩtaga Carol Mathew, na itanagũtengemanĩria icitũ ũrĩa Carol akorwo agĩcitengemania gũkũ nenda-inĩ. Njĩtĩkĩria tu nyambe ngũnyitie ũgeni o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo amũkĩre marĩa mareyumĩria gũkũ nenda-inĩ. Mwaka mũhĩtũku Carol Mathew hamwe na mũtumia wa mbere wa late John Mathew nĩwe Sarafina Mathew na andũ angĩ a bamĩrĩ ya Mathew nĩmonekanire magĩikanĩria moko mũno kũrĩa mũcemanio wetirwo nĩguo kũrũnga maũndũ marĩa Carol akeragia gũkũ nenda-inĩ, akiuga atĩ nĩaratindĩkwo mũciĩ-inĩ ũcio thutha mũtheri, tũkĩona Carol akĩaga kũiganĩra na akĩrora igoti agĩthitanga Sarafina, akiuga atĩ ndaraheo tũbeca kana indo iria mũthuri wao amatigĩire ewe na first wife. Na ndeto ici itikĩrĩ irakinya mũthia tondũ Carol nĩagĩkorwo agĩcitengemania makĩria, akiuga atĩ mũtiũĩ no nĩagũkorwo akĩmũhe ndeto icio, na ndeto arauga atĩ ciumanĩte na brand yake ya Carol Mathew ĩrĩa ĩragithia andũ toro. Ngwaria ndeto ici ta ũrĩa ndaciamũkĩra kuma kũrĩ kanua ga Carol Mathew. Carol Mathew augĩte harĩ indo ciothe cia Mathew na iria magĩethete hamwe thutha wa Mathew gũkua, ciothe ciacokire moko-inĩ ma Sarafina Mathew. Akauga kĩrĩa we atigirwo nakĩo no rĩtwa rĩa Mathew rĩrĩa rĩu aratũmĩra ta brand yake na rĩrĩa hingũrĩte nayo YouTube channel ya Carol Mathew nĩguo gwethera ciana ciao na Mathew ũboco. Carol erĩte macambĩki na fans ake atĩ nĩakoretwo akĩamũkĩra threats kuma kũrĩ andũ kana mũndũ fulani arĩa marenda drop rĩtwa rĩu rĩa Mathew, kuona kũratuĩka we kwĩtania na rĩtwa rĩu rĩa Mathew nĩarahotomia brand ya late Mathew ĩrĩa Sarafina na management ya Mathew ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtwarithia, kuona Sarafina na brand ĩno kana management ĩno ya late Mathew nĩmakoretwo makĩrekereria nyĩmbo cia Mathew ĩrĩ ta njĩra ya gũtwarithia na mbere legacy ya Mathew. Carol akauga atĩ akoretwo akĩamũkĩra threats, akĩrwo atĩ drop rĩtwa rĩu rĩa Mathew na atige kwĩta Carol Mathew tondũ nĩarakĩhotomia brand ya late Mathew na agatũma YouTube channel ya late Mathew yage gũkorwo ĩkĩamũkĩra views, kuona arĩa maragĩsearch rĩtwa rĩrĩ rĩa Mathew ĩramatwara tu kũrĩ channel ya Carol Mathew. Na Carol arĩ na marũrũ maingĩ nĩagĩkorwo akiuga mũthenya barigici atĩ ona gũthiĩ atĩa kana ekwo atĩa we ndaragũithia rĩtwa rĩu rĩa Mathew, kuona indo ciothe ciagĩtigĩirwo Sarafina ũrĩa hau kabere anauga nĩaregire kũgaya tũindo tũrĩa tũkiumanaga na channel ĩno ĩrekoragwo ĩkĩrekererio nyĩmbo cia Mathew. Kauga we kĩrĩa tu eretĩra at this point thutha wa Mathew gũkua no rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩrĩa aragĩtũmĩra like also her brand name. Ndiũĩ kana we nĩũrona atĩ kwĩna bata wa Carol Mathew akorwo akĩdrop rĩtwa rĩrĩ rĩa Mathew, kana hihi do you think nĩrĩra affect brand ĩrĩa Mathew agĩkoretwo agĩthondeka kana legacy ĩyo ya Mathew rĩtwa rĩrĩ rĩkarigiria ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere? Ndũmĩra mawoni maku tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section. Ndaria ndeto ici ta ũrĩa ndaciamũkĩra, ndigũcitenderithia makĩria. Tũcemanie in our next one.